Inooro TV ũhoro wa magathĩti nĩ twarĩkia twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji rĩu magathĩti mangĩ Ngai atũkinyĩria nĩ ma mũthenya wa rũciũ na ithuĩ twacimuramura ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ arĩa maciandĩkĩte. Nĩ tũgũkwĩrĩte kuma ũrĩa twambĩrĩirie atĩ rũcinĩ rwega tũgũtonya nginya itũra rĩa Tetũ tũcemanie na Mheshimiwa Geoffrey Wandeto. Tũrĩ nake thĩinĩ wa studio nĩgetha twarie cia Teto, twarie cia kĩrĩma, twarie cia Kenya, twarie cia Afrika. Ũngĩkorwo na kĩũria kana mawoni nĩ ciũke, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Na mũndũ wĩna namba ya kawaru ta Morgan wa Bangainĩ no amĩhũthĩre kũria kĩũria o gĩothe angĩkorwo enakĩo, ona ta Irũngũ wa Kogĩ, Ken wa Mũthithi, ona mũndũ ũgwĩtwo Yũriyũri, ona Professor Kĩbico na Kĩmani wa Gacĩhĩ. Acio nĩ arĩa makoragwo na ya kawaru na no mamĩhũthĩre kũria mheshimiwa kĩũria o gĩothe mangĩkorwo makĩrĩ nakĩo. Gwakĩrĩ ũguo, njĩtĩkĩria na gĩtĩo twanjĩrĩrie ndereti rũcinĩ na mheshimiwa wa ndeto kuma kũrĩa Tetu. Mheshimiwa, wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno Kamau. Nĩguo. Na nĩ ndakena mũno gũcoka ndiĩrĩga haha. Ĩĩ nĩ ma haha Ngwĩciria nĩ mĩeri ĩigana ũna. Ĩĩ nĩ Gen Z kana? Ndika ngwĩciria no mĩhang'o. No mĩhang'o ĩĩ. Nĩ ũkĩũĩ mawĩra nĩ maingĩ. Ĩĩ nĩguo nĩguo. Wa rĩmwe nĩ ngwĩra ngorwo ndĩ mũrutwo. Ĩĩ. Ũguo rĩmwe ngorwo ndĩ wa mwarimũ. Ĩĩ. Rĩu mĩeri ĩyo ndĩkĩrĩ na mwarimũ rĩmwe nĩ ngĩkĩũraga. Ĩĩ. No ndirĩ na ũru. Karibu Na sana. nĩ ndakena mũno gũka gũkũ kwa Inooro TV. Ĩĩ. Na wa mbere Kamau ngũcokerie ngatho nĩ tondũ wa wĩra mwega mũrutaga. Mũrĩ na mũndũ ũgwĩtwo Njoroge. Ĩĩ nĩguo. Kĩroko gũtũmuramurĩra magathĩti, Ĩĩ. gũthomithia andũ aitũ. Ĩĩ. Na to inyuĩ inyuika, andũ othe a Royal Media Services. Asante. Wĩra ũrĩa mwega mũraruta. Thank you. Wa kerĩ ũnjĩtĩkĩrie ndehe rambirambi ciakwa nĩ tondũ wa kũrĩrwo nĩ mũrata witũ Professor Ngugi wa Njoroge arĩa twanathiĩ kera tũrĩ no njuge tũrĩ arutwo a professor. Nĩ atũthomithĩtie maũndũ maingĩ mũno ona rĩmwe agĩtũhonji nĩ gũthoma tũrathomaga nake. Ũguo Royal Media Services nĩ yũrĩirwo, Inooro FM nĩ tũrĩirwo na ona athikĩrĩria othe aitũ nĩ morĩirwo. Ũguo njuge pole kũrĩ family na nĩ tũkũnyitanĩra. Wa gatatũ ũnjĩtĩkĩrie ngeithie eroreri aitũ othe a Inooro o kũrĩa marũma thĩ ya Mũgĩkũyũ, arĩa marĩ nja ya thĩ ya Mũgĩkũyũ, arĩa marĩ diaspora. Na tondũ ĩkĩragwo yanagĩria kayũ njĩtĩkĩrie ngeithie andũ atetũ. Nĩguo nĩguo. O kuma kũrĩa rũgongo, Dedan Kimathi ward, arĩa marĩ o kũrĩa gĩthaka gĩa Kanyinya kinya gũikũrũka mwena wa Kĩrurumi na Gĩthakwa, arĩa marĩ wa Magana ward kuma kũrĩa Hũbũ-inĩ gũthiĩ o Kĩandũ, arĩa marĩ kũrĩa Gũthigaki ward kuma o Mũtathi-inĩ gũthiĩ o Maingĩrano, othe mamũkĩre ngeithi ciakwa. Andũ atetũ nĩ moĩ nĩ ndĩmendete na no wega ndĩmere nĩ ndĩmendete na nĩ njĩkagĩra kĩo kĩo mũno mũno nĩ tondũ wa ao. Na ngĩũka mũciĩ nĩgetha ndĩkĩrĩrie Kamau, ũnjĩtĩkĩrie ngeithie nani famĩlĩ yakwa, mũtumia wakwa Rose na maitũ Njeri na famĩlĩ itũ yothe marĩ kũrĩa Kangaita. Thengiũ. Asante, thengiũ mũno handũ-inĩ ha famĩlĩ ya Professor Ngugi wa Njoroge o ũndũ ũmwe na Inooro FM na Inooro TV na Royal Media. Thengiũ mũno mheshimiwa wa ndeto nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri ĩyo ya macakaya. No tũrathiĩ na mbere na kũmĩrĩria famĩlĩ ya Professor Ngugi Njoroge na kũmera Ngai arekire kwenda gwake metĩkĩre ũguo kũrathire, na nĩ tũkĩrĩ hamwe mũno mĩbango-inĩ yothe ya kũhurũkia Professor. Rĩu mheshimiwa wa ndeto, woka rĩrĩa kwĩna ndeto. Ĩĩ. Ndeto hiũ cia atĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ arabangĩrwo kũhagũrwo. Rigathĩ wa Gachagua nĩ wa kuma kwanyu kĩrĩma-inĩ. Nyĩrĩ kwanza. Kwanja Nyĩrĩ. Kwanyu ka? Mũciĩ. Ndeto icio hihi nĩ ũciguĩte, nĩ ciama kana ti ciama? Na kũri, ĩ tambe tũmenya nĩ ciama kana, nĩ ũiguĩte ũndũ ta ũcio? Niĩ ndĩracithomire onani mĩtandao-inĩ. Okay. Nĩwe kiumia gĩkĩ, weekend ĩno nĩyo ciaumĩra mũno. Cianjia gũthiũrũrũka mĩtandao-inĩ. Atĩ kũrĩ na mũbango wa kũhagũra deputy president. Njuge mũndũ wĩtwo Kamau, ũngĩrora thirikari ĩno itũ ya Kenya Kwanza, nĩ thirikari twarutĩire wĩra mũritũ mũno. Tũgĩthiĩ kũrĩ andũ aitũ, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, tũtiarĩ na candidate witũ ũrĩa tũramenyerete mĩaka ikũmi, tũrarĩ na mũndũ ũraragia rũthiomi rwitũ. Tũgĩũka na mũndũ wetagwo William Ruto na mũndũ ũngĩ wetagwo Raila Odinga. Tondũ acio nĩo marĩ candidates a Gĩkũyũ erĩ. Uhuru agĩtũrehera Raila wa Odinga na agĩtũiguithia nĩ mũndũ mwega. Nake Rigathĩ wa Gachagua agĩtũrehera ũ? William Ruto. Nake agĩtwĩra ũyũ nĩ kĩ? Nĩ mũndũ mwega. Na tũgĩthiĩ campaign, tũgĩthikĩrĩria candidates aya erĩ, o mũndũ manifesto yake, o mũndũ meciria make, na andũ aitũ magĩtua itua atĩ makwenda gĩcunjĩ kĩrĩa kĩnene gũkorwo marĩ mwena wa William Ruto na Rigathĩ wa Gachagua, tondũ twathuraga ĩrĩa ĩgĩtagwo presidency. Yũkaga ĩrĩ package. Thikũ marĩ ici. erĩ. Yũkaga ĩrĩ package. Ona Raila twamũthuraga mena Martha Karua. Na kũrĩa gwitũ gĩcigo kĩa 80% magĩthiĩ mwena wa Ruto, about 80% generally, about 20% magĩthiĩ kĩ magĩthiĩ mwena kwa mwena Raila. Mwena wa Raila. Ĩno nĩ thirikari itũ, ĩno nĩ thirikari itũ, na ĩno nĩ thirikari twagĩrĩirwo kũmenyerera mũno, tondũ Kamau, na nĩ wega kũheana history nĩgetha mbere ya njuge njoketie ũrĩa kĩũria kĩrĩa wanjũria, njuge nĩ wega kũrora history. Twambe tũthiĩ history ya mĩaka 24 ya gwathwo nĩ Moi na mathĩna marĩa tuonire ta rũrĩrĩ, tũke history ya mĩaka 10 ya Kibaki na mĩaka 10 ya Uhuru, nĩgetha twĩyũrie ta aikari a kĩrĩma, ithuĩ nĩ mwerekera ũrĩkũ wa gĩũteti kana nĩ gacĩra karĩkũ tũngĩenda kũgera. Na tondũ kwĩragwo wanarũmwo nĩ nyoka ona gakamũkwa gethirumũkwo rĩ, na mũndũ ndagĩcokagĩrwo harĩa amirĩirwo rĩ, nĩ wega twanjie gwĩciria wega nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkwenda gũthiĩ. Ũhoro wa kũ impeach deputy president ti ũhoro mũhũthũ, tondũ nĩkĩo ndaheana history atĩ andũ aya mathurirwo marĩ hamwe. Na ngeciria ndeto icio nwangana iraheanwo nĩ andũ mataciĩcirĩtie na njĩra njega. Tondũ ndĩretha hihi president na deputy wake, ona last week nĩ tũramonire marĩ kũrĩa State House makĩ name cabinet. Deputy president nĩ araumĩrire mũthenya wa iyo arauga we nĩ akenetio nĩ maũndũ marĩa president arekire kũringana na ũrĩa tũraheirwo kĩ tũraheirwo cabinet slot. Ngeciria icio ndeto niĩ no njĩciĩtire ndeto cia mũhuhu wa barabara, na nĩ Kamau tũrĩ kĩmera kĩa mũhuhu, kĩmera kĩrĩa twĩ rĩu, kĩmera kĩrĩa tũrĩ kĩrũrĩ thaa ici nĩ kĩmera kĩa maheni na mũhuhu na mũcene na ndiũĩ nĩ marĩtwa marĩkũ ngũhũthĩra. Na mehemehe. Na mehemehe. Na ũngĩrora kĩmera gĩkĩ kĩanjirio mweri wa gatano, na nĩ kĩmera gĩkĩ nokĩo kĩratũrehire mweri wa June, na nĩ njũĩ tũkwaria maũndũ macio baadaye, tondũ ona maũndũ marĩa tũronekire makĩhappen June nĩ atĩ nĩ twatukanirie ma na maheni maingĩ mũno. Ngwĩciria maheni nĩmo marĩ maingĩ gũkĩra ma, na andũ aitũ makĩrwo ndeto itarĩ ciama na rĩmwe magĩciĩtĩkia, na tũgĩkinya harĩa twakinyire. Tũtikwenda ũmũthĩ tũtinoka kũ analyze nĩ atĩa gwagĩthire wega kana ũru, kana no warĩ right na no warĩ wrong, no tuge tũrĩ kĩmera kwĩna Kĩa ndeto mũhuhu. nyingĩ mũno cia mũhuhu na maũndũ ma rĩmwe mararehwo mahũrithania andũ. Ũguo gũtirĩ ũhoro wa atĩ Rigathĩ wa Gachagua deputy president nĩ ara impeach ũcio tũciguĩte? Niĩ ndirĩ handũ njiguĩte officially. Ũngĩ Niĩ ndĩcioete o ũguo ũhiũ cioete barabara. Haya, assuming ũngĩreherwo karatathi kau ga gũcaina, mheshimiwa wa ndeto kuma Tetu, no ũcaine? Aca, ndingĩcain. Ngũgĩcain nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Rigathĩ wa Gachagua nĩ atĩa ahĩtĩirie ũngĩtũma njuge ahagũrwo? Nĩ atĩa ahĩtĩirie andũ a Tetu? Andũ a Tetu nĩ manjĩrĩte ũguo ũguo kũngĩkinya hau, tondũ ngĩambire ngĩthiĩ ground ngĩũria andũ a Tetu rĩ, nĩ gwatuĩka twĩke ona mũkuona twĩke atĩa? Ũguo ndireciria ndeto icio. Ningĩ Kamau, ndĩrona ta nĩ ĩrĩa ĩtagwo stretching imagination, kũgeria kũgucia meciria na mathugunda na matanya. Ndirona ndeto icio ciĩho. Haya, tũgĩtigane nacio icio, nĩ tũke harĩ ũndũ ũngĩ wa gweta ũhoro wa appointment iria cirakĩanĩrĩirwo kana kũnominĩtwo kwa ndundu ya ma ministers, na tũrakĩona ira nĩ kũrarĩkĩrĩire rĩu ũhoro ũcio. Rĩu no ũkĩone ũrĩa thirikari ĩgũgĩkorwo ĩhana wona yoka kũrĩ inyuĩ, mũkĩmĩhĩtũkie. Mawoni maku mahana atĩa, mheshimiwa wa ndeto, igũrũ rĩgiĩ thirikari ĩno ĩrombirwo thutha wa maandamano marĩa matũmire president abunje cabinet yake? Nĩ ũrona kĩrĩma nĩ kĩra kĩrangĩinire kana nĩ gũte kĩratĩire? Te tũigue mawoni maku. Nĩ tũgwĩka mathabu ma nũ ũrangĩinire, nũ nũ ũtana I mean, nũ ũrateire na nũ ũronire, no mbere ya tũthiĩte hau ũguo rĩ, njĩtĩkĩria angĩ nĩ ngũcokia na thutha. Twathura thirikari ĩno, nĩ twathurire cabinet ministers arĩa makĩrongoreirio nĩ president, na mararĩ na mwaka ũmwe na nuthu wa kũruta wĩra, na tũrakinya harĩa tũrakinyire, Kamau. Harĩa andũ aitũ maraugire matiraigua maiganĩire na mararĩ na gĩtũmi kĩiganu. Marauga matiganĩire nĩ tondũ ũrĩa thirikari ĩratwarithio. Marauga kũrĩ maũndũ mangĩenda mone magĩcenjio, o kinya gũgĩkinya marakara macio magĩthiĩ maingĩhĩte. Na nĩkĩo ndauga hihi marakara macio mamwe marĩ motivated nĩ maũndũ mega, marĩa mangĩ marĩ motivated nĩ andũ kũheo ndeto itarĩ cia kĩ? Cia ma. Gũgĩkinya marakara macio magĩtũma kinya anake aitũ na airĩtu aitũ maumĩre barabara na magĩe na maandamano, na kinya tũgĩkinya handũ gũkĩgĩa na mĩoyo mĩingĩ twateire. Na ũnjĩtĩkĩrie again heane condolences kũrĩ family icio ciothe ciateire ciana ciao, ciana iria cirĩ thibitarĩ irahona, na arĩa angĩ hihi maretha andũ ao arĩa morĩte. Andũ acio othe tũmere meciria maitũ me hamwe nao. No ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ atĩ ũngĩrora kĩrĩa ciana citũ kana andũ aitũ anini marenda, morio marauga kĩrĩa marenda nĩ kĩndũ gĩtagwo good governance, ũtongoria mwega, ũtongoria wa kĩhoto, ũtongoria ũrĩ na ũigĩrĩrĩki. Na ũngĩciria maũndũ marĩa maratũrĩa ta bũrũri, maũndũ marĩa maratũrĩa ta bũrũri thaa ici, wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo ungumania. Corruption ĩ igũrũ. Na twarie ũhoro wa ma, kana nĩ thirikari ĩno, kana nĩ ĩrĩa yarĩ kuo? Ĩno nĩ cancer. Ũyũ nĩ mũrimũ watonyire ũrĩaga bũrũri. Na nĩ nyendaga kwaria, ngĩaria ũhoro wa andũ corruption, nĩ nyendaga kuga atĩ rĩmwe twĩciragia ũhoro wa corruption tũkarora mũndũ ũrĩa ũrĩ harĩa igũrũ mũno. Nĩ twĩciria ũhoro wa corruption tondũ corruption ĩikũrũkaga kinya receptionist ũrĩa ũrakwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩona Kamau ũtagũrĩte cai, ũtangũrĩire cai. Ĩyo nĩ corruption. Mũndũ ũrĩa ũrakwĩra ndingĩkũhũrĩra kĩrore haha gĩa kĩbandĩ, chief ũrĩa ũrakwĩra ndingĩgwĩkĩrĩra kĩrore gĩa kĩbandĩ ũtarĩ na matano, ndingĩkũnengera marũa ma gũthiĩ hana ũtarĩ na mbeca. Ũguo tũragĩa thĩna, mũrimũ cancer ĩno ya corruption ĩratũingĩhĩra mũno. Na tondũ bũrũri ndũrĩ na indo cia kũigana rĩ, na ahahami nĩo aingĩ gũkĩra indo iria tũrona rĩ, tũrakinya handũ nĩ gũkama ng'ombe na tũtireka atĩa? Tũtiramĩtuĩra. Ng'ombe no kũhĩnja ĩreka atĩa? Ĩrahĩnja. Ng'ombe no kũhĩnja No ĩrahĩnja. kũgwa ĩrĩgwa mũico Ithe mũico. Mũico ti gũkĩgwa ĩrĩkĩgwa. Na nĩho ũkona rĩu marakara macio maraumĩra mũno. Na ndauga anake na airĩtu aitũ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ndamathikĩrĩria marahoya na makauga tũgĩe na Good thirikari governance na good tũrũe na governance. corruption. Rĩu president rĩrĩa anengerirwo challenge ĩyo rĩ, na akĩmĩamũkĩra rĩ, na akĩanjia kũmĩamũkĩra na kuga atĩrĩrĩ, matanya marĩa marĩ ho ma finance bill nĩ twambe tũtigane namo. Ona marĩ ona gũtuĩka hihi mamwe marĩ mega na marĩa maingĩ matiarĩ mega, kiuga matanya macio mothe nĩ twambe tũtigane namo. Agĩcoka akĩoya ikinya rĩake rĩa kiuga atĩrĩrĩ, reke tharie cabinet ĩrĩa ndĩnayo nĩgetha athondeke ĩngĩ njerũ. Ĩngĩ njerũ. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, nĩgetha bũrũri wothe ũigue atĩ andũ othe nĩ marĩ na uge thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri rĩ, reke tũgĩe na ĩrĩa ĩtagwo broad based government. Macio nĩ ũcio nĩ macio nĩ matanya na ũgĩ wa president, na katiba ena right ya gwĩka ũguo. Ndĩreciria maũndũ maya mothe magĩikarire thĩ na mũnene na mũnini wake, magĩtanya, makĩrongoria, makiuga reke tũthiĩ nja. Tũrathiĩ tũrarehe maminista ana a kuma kĩama kĩa ODM. Ĩĩ, na ira nĩ kũraongereirwo ũngĩ wa gatano. Ona Onakorwo ararĩ wa ona kũrĩ andũ marakiuga nĩ wa gata, ona kũrĩ andũ marauga nĩ atandatũ. Mathabu no tũikare haha tũgĩkĩmeka tũranie kana nĩ ana, kana nĩ atano, kana nĩ atandatũ. Na ndigwĩciria ona mathabu macio nĩmo kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na bata. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ atĩrĩrĩ, cabinet ĩno ĩgũthondekwo njerũ rĩ, nĩ ĩkũrehe mogarũrũku marĩa matũmire ciana citũ ciumĩre bara? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno. Na nĩho Kamau ndingĩenda gũka njuge atĩrĩrĩ, harĩ kamĩtĩ ĩno ya andũ 20 ĩrĩa ĩkwanjia gũthũrima ya mbunge, ĩrĩa ĩkwanjia gũthũrima Andũ aya kwanjia kuma rũciũ. Kuma rũciũ. Na kamĩtĩ ĩyo ĩtongoragio nĩ speaker, nĩ kamĩtĩ ya bata mũno, ĩtongoragio nĩ speaker wa National Assembly Moses Wetangula, na nĩ makwanjia gũthũrima andũ aya 20. Niĩ ũrĩa ndingĩmahoya rita rĩrĩ nĩ tũige itherũ thĩ. Tũrĩ hingo ĩrĩa ĩtagwo kũrĩ hingo ya itherũ na ya kahĩndĩ merũ. Merũka. Tũtingĩenda kũrehe cabinet ĩgũcokia ciana citũ bara. Tũtingĩenda kũrehe cabinet ĩkũrehe mbu na kĩrĩro gatagatĩ-inĩ ka andũ aitũ. Tũkwenda tũtigĩrĩre atĩ andũ acio nĩ twamathũrima wega, tondũ president nĩ arĩkirie wĩra wake. Katiba ndĩmwĩraga athure Kamau kana I mean, ndĩmũgiragia athure Ũrĩa Kamau kana arĩthura. Athure Njoroge. Aca, so long as hihi ndũkĩrĩ na gũtirĩ ũndũ wa watho ũkũgirĩtie gũthurwo. Rĩu wĩra ũrĩa mũritũ wa gũthũrima nĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Kamĩtĩ ĩyo nayo yarĩkia yũke kwĩ mbunge, na mbunge nĩ ũkĩũĩ kĩmera kĩrĩa tũrĩ. Andũ othe ngwĩciria ambunge othe nĩ moĩ kĩmera kĩrĩa tũrĩ. Gĩkĩ ti kĩmera gĩkwenda ũndũ wothe kũrario. Marĩtwa macio moka matikarario, marorwo na mathũrimwo. Na tũngĩigua kũrĩ mũndũ ũtakinyanĩire, tũngĩigua kũrĩ mũndũ tũraigua atĩ wĩra ũrĩa, either nĩ arĩa marahetwo wĩra na ndanaruta wĩra na njĩra njega, kana nĩ aya erũ maroka, kũringana na history yake, tũigue atĩ mũndũ ũcio ndarĩ na ũigĩrĩrĩki na ndangĩhota kũruta wĩra, njuge twagĩrĩirwo kũmarega. Ndĩkie na ũhoro waku wa kana kĩrĩma kana nĩ kĩra kana nĩ kĩraingĩhĩirwo kana nĩ Kana nĩ kĩranyihĩirwo. Kĩranyihĩirwo. Ndirĩ mũigi wa mathabu mũno ma kĩrĩma, no akwa mathabu makwa nĩ mara nĩ correct rĩ, ndĩrona ta twarĩ na cabinet minister mũgwanja na attorney general. Ngwĩciria nĩguo tũrarĩ. Rĩu twatigwo na cabinet minister mũgwanja, tondũ attorney general nĩ aragĩtuĩkire kĩ? Minister. Cabinet minister. Niĩ ndingiuga atĩrĩrĩ, Ndũngiuga nĩ gũte. Angĩkorwo gũte ithenya rĩrĩ rĩmwe no kũrehe thayũ, kũrehe ũthii wa na mbere, gũtũme thogora wa mũtũrĩre ũgwe, gũtũme thogora wa maguta ũgwe, gũtũme ciana cici citũ iraumĩrĩte barabara nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra cigĩe mawĩra. Angĩkorwo gĩko kĩu gĩekwo no gĩtũrehere ũguni ũcio rĩ, niĩ no njuge nĩ sawa. Haya, rĩu rĩ, korwo we ũrĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩno, mheshimiwa wa Ndeto rĩ, ũngĩrora kĩ kũrĩ andũ aya maranominatirwo? Prime Minister wetagwo Lee Kuan Yew wa kũrĩa Singapore, na nĩ aragĩrĩrio mũno thĩinĩ wa ũtongoria wa mabũrũri, tondũ arutire kabũrũri karĩ gathĩni, keragwo karĩ gathĩni kuma gũkĩra Kenya. In fact, kwĩragwo anga 1963 Singapore nĩ yatũmire delegation gũkũ Kenya Tũmakombere. Tũmakombere na mathome na nyamũ anga twetaga anga sessional paper anga ya mwaka ũrĩkũ. Development plan itũ. Thaa ici ũtonga wa Singapore harĩ ũmũndũ nĩ ĩrĩa twĩtaga per capita GDP nĩ maita 30 gũkĩra wa Kenya, tondũ Kenya per capita GDP nĩ $2000, arĩa marĩ $60,000. Nĩ bũrũri watongire mũno na nĩkĩo tũũheanaga mũno mũno ta example. President wa kũu rĩ, atũraga ugaga atĩrĩrĩ, na nguga na Gĩthũngũ njoke ndarĩrie. Atũraga ugaga, "We must get the best and ablest in government." Thirikari akora kũrĩ kĩndũ twagĩrĩirwo gũthũrima bũrũri mũgima tũgetha, akora nĩ tuge nĩ ta ministry ya mbeca, twagĩrĩirwo gwetha mũndũ ũrĩa tũreciria nĩwe ũhĩgĩire ũhoro wa mbeca mũno mũno mũno, na tũrĩ na andũ mirioni 52 tũngĩthura. Kĩrĩa gĩtũmaga twĩkore atĩ tuoire mũndũ, tũgĩcoka tũgĩkora atĩ mũndũ ũcio tuoire ona ndarĩ na the basic understanding ya maũndũ macio, either nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ mũteti, either tondũ mũndũ ũcio nĩ mũrata wa ng'ania, kana nĩ atindĩkirwo nĩ kabira fulani, kana nĩ atindĩkirwo nĩ gĩkundi fulani, tũka end up na andũ matarĩ na kĩ? Na Andũ ũmenyo matarĩ na ũgĩ. Na ũmenyo na ũgĩ. Ũguo rĩ, korwo nĩ niĩ ndĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩ, wa mbere ndingĩamba kũrora gĩthomo kĩa mũndũ. Bũrũri ũyũ wĩna andũ aingĩ, twakĩgĩra andũ a E na F aki, na twĩna ciana thomu. Number two, no wega ũkĩrora history ya mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio ena cases cia ungumania? Nĩ nyoni mũthemba ũ? Nĩ nyoni, nĩ kanyoni mũthemba gani? Wa gatatũ, no maka twĩyũrie atĩrĩ, mũndũ ũcio ũtongoria wake ũhana atĩa? Experience, arutĩte wĩra kũ? Nĩ maumĩrĩra marĩkũ monekanire kũu arutaga wĩra? Nĩ achievements irĩkũ notable cingĩrwo atĩrĩrĩ, twaria ũhoro wa Kamau rĩ, nĩ mũmemerekia ngũthi, ũguo tũngĩmũnengera ministry ya information na communication nĩ tũĩ ũmwemerekia kana kũheana ndeto cia thirikari no tũkũ improve. Rĩu nĩwe ndĩreka vetting, tondũ ndĩreciragia nĩ ũgũikio hau ũguo. Ũgeciragia, "Ai." Nĩ Hau no haritũ. No nĩ ngũhoyagĩra mahoya mega. Nĩ macio nĩ Nĩ mahoya ngũhoyagĩra mega. mahoya mega. Thengiũ, Ũguo mheshimiwa. twagĩrĩirwo kũrora na kĩndũ gĩtagwo kĩ? History yaku ya mũndũ, ũgĩ wa mũndũ. Ũgĩ wa mũndũ, so that Finally twĩna andũ milioni 52, twendaga app na irothi atĩa? Yet ũkona kĩrothi kĩaumanire na kũu gĩtiramenya ũrĩa kĩrauga, ona kĩarũgama, ona maũndũ marĩa kĩaragia megiĩ ministry ĩyo ona gĩtinyitaga. Na kũrĩ ingo president erega kwaria akiuga atĩrĩrĩ, ndĩna team ĩtaramenya ndĩngoraga nĩ niĩ njũĩ maũndũ maingĩ kũmakĩra nĩma. Nĩguo augire amenyaga ndeto cia harĩa mũndũ ũcio arĩ, na mũndũ ũcio ndarĩ na mũndũ ũcio ndarĩ aracimenya. Kĩrothi nĩ ngũria ndĩritwoka kĩrothi. Na no ikorirwo nĩ itũmi igĩrĩ. Gĩtũmi kĩa mbere, mũndũ ũcio wĩra ũrĩa aheirwo tiguo athire kũruta, athire kwĩbangĩra wake, rĩngĩ wa kũiyũria gataka gake, kũiyũria gata gake, kana kana mũndũ ũcio rĩ ndarĩ na ũmenyo na ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. Wrong man for the right job. No mũmũhei wĩra rĩ, akĩmũhete atĩa? Tondũ he ũrĩa wakĩmũheire wĩra, mũndũ ũcio ndetwarire kũu. Tondũ rĩrĩ, Kamau, mũndũ nĩ eyumagĩrio na interview. Niĩ tondũ ndĩ mwandĩkani rĩ, rĩmwe ona ithuĩ tũrĩ andĩkani nĩ harĩ o handũ tũcengagwo nĩ andĩkwo. Mũndũ no ke akũhe. Niĩ akũhe. Ta rĩu kũrĩ mũndũ ũkaga ona mwĩhumbĩre tu. Wamuona ũkamenya. Agoka gathuti omĩte ta karĩithi hingo ya ime. Ũkona he nĩ tuona mwanake wa wĩra. Ũkauga nĩ tũkwandĩka. Ĩyo nĩwe. Angĩ gĩthũngũ nĩ kĩnyoroku. Anjia kwaria haha agatenderia agatenderia gĩthũngũ, ũkona nĩ wona mũndũ wa wĩ wa wĩra. Ũgakĩmwĩra rĩrĩ irũa, ũkamũhe wĩra. Akĩnina mĩeri ĩrĩ ũkagia raici haha nĩ wagũthirwo, haha nĩ ndate. Ũguo rĩ, tũtikwenda kũ blame mwandĩkani, twauga atĩrĩrĩ, andũ nĩ mokaga na njĩra nyingĩ mehithĩte, no Jesu augire atĩ mũkamamenya na maciaro mao. Rĩu mũndũ aruta wĩra mwaka ũmwe githĩ maciaro matirakiumĩria. O mũndũ nĩ aronekire. Ndĩrenda ngũrie kĩũria kĩmwe gĩkĩ ũcokie na ndagĩka ta igĩrĩ ũguo nĩgetha tũhũmũke, twacoka twarie rĩu cia Tetu. Rĩu tondũ mũng'ethanĩro nĩ woywo waingĩra thirikari-inĩ rĩ, mũndũ no ayũrie bata wa gĩthurano ũkĩrĩ ũrĩkũ? Haya, rĩu tondũ me thirikari-inĩ rĩ, nũ ũrĩrutaga thirikari ĩno mahĩtia? Nũ ũrĩorotaga thirikari ĩno? Ndikana nĩ tondũ andũ mamenyerete Raila gũkorwo arĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Rĩu Raila nĩ ĩtonya thirikari, mheshimiwa wa ndeto. Rĩu twagĩa na thirikari mũhĩrĩga ũrĩkũ, mũthemba ũrĩkũ? Nĩ kuga rĩu opposition nĩ yakua, nĩ yathira? Akwa nĩ ndĩrataũkĩirwo wega Kamau, na we nĩ njũĩ nĩ ũgĩikaraga na mohoro maya kũngĩra rĩ. Kĩama gĩtagwo kĩa Azimio gĩtikuĩte, kĩrĩ oho, tondũ ĩyo kĩu nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene kĩa mũng'ethanĩro thĩinĩ wa mbunge. Ona harĩ kĩama gĩtagwo Jubilee, njiguaga rĩmwe anga nĩ ta maumire Azimio, no nao marĩ o kũrĩa mbunge na nĩ a mũng'ethanĩro, tondũ nĩ nyonaga rĩrĩa tũrĩ mbunge maikaraga mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Azimio ũrĩa ndĩraiguire gwatarĩrio nĩ atĩ ambunge aya ana, I mean, ambunge aya erĩ maratonyire, kana maminista maya ana maratonyire kĩama, maratonyire thirikari-inĩ, kũrerirwo moka in personal capacity, matinatũmwo nĩ kĩama, nĩo methera wĩra na mona, which means kũrĩa mbunge kĩama kĩa Azimio, ndĩra assume harĩ mũndũ wĩtagwo Opiyo Wandayi no ũrarĩ minority leader. Ndĩragĩcia nĩ makũgĩa na ndundu yao mathure minority leader. Hihi Opiyo Wandayi athiĩ through vetting akora nĩ agwĩtĩkĩrwo, harĩa agagĩtĩkĩrwo nĩ mbunge matigakĩmenya gĩtĩ kĩu nĩ vacant, nĩ magaikara thĩ. Nĩ wonete mũndũ ũgwĩtwo Stephen Kalonzo Musyoka na arĩa angĩ metagwo a DPP na arĩa angĩ kĩama kĩrĩa mathondekete kũrĩa Western, othe nĩ maugĩte matiratonya, o marauga nĩ marĩ mũng'ethanĩro kĩ marĩ mũng'ethanĩro proper. Na ũngĩrora Wiper, DPP na ODM mena ambunge makĩria ma 100. Ũguo ndireciria mũng'ethanĩro nĩ ũkuĩte. Na kũratuĩka ambunge aya marathire magĩthiĩte in personal capacity. Ona Raila nĩ nyonete akiuga akauga nĩ magũ continue gũkorwo marĩ kĩ. Ũguo mũng'ethanĩro ũrĩ oho. Mũng'ethanĩro ũrĩ oho. Thank you, thank you mheshimiwa. Tũikĩrie twacokereria rĩu tũgũthiĩ Tetu, amu nĩ ndĩrona wĩna mĩradi mĩingĩ mũno, project nyingĩ mũno ũnyitĩte na ũcikuaga na ũritũ, cikoniĩ Tetu, ta mohoro wa gĩthomo, rĩrĩa wĩrĩga haha nĩ wanjĩria ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa barabara, ũhoro wa kwarahũra mbeũ njĩthĩ, na no ndĩgĩkũria nginya ICT hubs ici mũrerwo mwake nĩ president nĩgetha tũnyitĩrĩre andũ ethĩ. Tũkwamba gwĩkĩrio hanini, nĩ tũracokereria twĩna mheshimiwa wa Ndeto.